Ciugo cia kanua gaku nĩcio ũũma waku. Wĩ harĩa ũrĩ ũmũthĩ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ugaga igũrũ rĩaku. Ciugo nĩ ta mbegũ. Rĩrĩa waria ũndũ, nĩ kũhe ũrahe muoyo kũrĩ ũrĩa ũroiga. Ũngĩthiĩ na mbere ũkiugaga, mũico-inĩ ũndũ ũcio ũtuĩkaga ũũma. Ona angĩkorwo nĩ ũĩ kana ndũĩ, nĩ kũratha ũrerathĩra mũtũrĩre-inĩ. Haha nĩ hega rĩrĩa tũraria ũhoro wa maũndũ ta ndĩ mũrathime, ndĩna hinya, nĩngwĩnyitĩra merirĩria makwa, nĩnguma mathirĩ-inĩ na mangĩ maingĩ. Ũyũ to mwĩcirĩrie mwega no nĩ kwĩrathĩra ũrerathĩra maũndũ mega. Ũrerathĩra ũhotani, ũtoria, maũndũ merũ na mũtũrĩre waku ũgathiĩ na mbere werekeire njĩra ya ciugo ciaku. No andũ aingĩ mathiaga makiugaga, makĩaragia ũhoro wa kũhotwo, magakiugaga atĩ ndirĩ na ũhotani, ndirĩ hĩndĩ ngacokera mwĩrĩ ũrĩa ndarĩ naguo, biacara ndĩrathiĩ wega, no gũkorwo nĩ ngũrũgamio wĩra, homa ĩiyũrĩte kũndũ guothe na no mũhaka ĩnyite, matekũmenya makerathĩra gũtorio. Thimo 18:21. Mĩario ĩrĩa mũndũ aragia nĩyo ĩrehaga muoyo kana gĩkuũ, kwoguo maciaro mayo no mũhaka mũndũ amamũkĩre. Nĩ kũhanda ũrahanda mbegũ rĩrĩa ũraria, na hĩndĩ ĩmwe no ũkarĩa mbegũ cia mũtĩ ũcio wahanda. Kĩmenyerere ũhande mbegũ njega. Tondũ ndũngĩhanda mbembe ũgethe ngano, tondũ ũkagetha matunda ma mũtĩ ũrĩa wahandire. Ndũngĩrathĩra maũndũ moru ũgethe mega. Ndũngĩkĩaria kwaga gũtangĩka atĩ ndũngĩthiĩ na mbere na ũgethe ũhotani. Kanua gaku kangĩkorwo ge ga thĩna ũgũtũra mũtũrĩre wa thĩna. Ambia kũhanda mbegũ cia mũthemba ũngĩ. Indo ciothe iria Ngai ombire thĩinĩ wa thĩ ciagĩire na kiugo. Thĩ ĩno tũtũraga na kĩrĩa gĩothe gĩkuo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩombire. Bibilia nĩ ĩiyũrĩte na mahunjio ma gũtuonia hinya wa Ngai, wa hinya wa kiugo gĩake. Ona gũtuĩka maandĩko maya mekuo, aingĩ matimenyaga ũnene wamo. Ngĩkũra, nĩ ndirikanaga ngĩonio bata wa kũmenyerera ciugo cia kanua gakwa. Ona gũtuĩka nĩ ndataragwo mũno ũhoro-inĩ ũyũ, ndionaga hinya waguo. Rĩmwe nĩ ndagaga ũmenyo, na rĩu nĩ nyonaga maũndũ mamwe ma maumĩrĩra kana marĩa ingĩagĩire na ũhotani mũnene thĩinĩ waguo. Maita maingĩ ndaroraga maũndũ na ngaria ũrĩa ndĩrona. Ndaragia kũhotwo na kũgĩa na mathangania, ndaragia guoya. Ciugo iria kanua gakwa karagia hamwe na guoya na gũthangania, ngakĩhingĩrĩria wega ũrĩa Ngai endaga kũhe mũtũrĩre-inĩ. Ona gũtuĩka nĩ ndarutagwo ũhoro wa ciugo cia kanua gakwa, ndionaga hinya waguo. No rĩu nĩ ndĩkĩtie gũthera maitho na ngamenya wega wa Ngai, na ngamenya ciugo hinya wacio, narĩ korwo nĩ ndacimenyete ndĩ mwana. Ciugo ciaku cionganĩrĩirio na meciria ma ũhotani nĩ igũkũhe ũtoria wa kĩrĩa ũrerirĩria. Kiugo o gĩothe ũkwaria nĩ mbegũ ya merirĩria ma ngoro yaku iria ciĩ thĩinĩ waku. Ũtarĩ ũrenyitĩra kĩndũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ no mũhaka ũwarie na kanua gaku. Ciugo ciaku ciarĩtio na wĩtĩkio nĩcio igũtua kana iroto ciaku ciĩ muoyo kana nĩ nguũ. Tiga kũreka mwaka ũyũ ũhanane na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ mĩhĩtũku. Mwĩkĩre waku na mĩonere ya maũndũ maku ndũkareke irũgamio nĩ mũndũ ũngĩ tondũ wee wĩna ũhoti wa kwĩrathĩra maũndũ mega. Ndũkanarie kana ũgĩe na meciria ma itũmi iria ciothe iria ingĩtũma wage gũtoria. Ona rĩrĩa magerio maingĩha-rĩ, thiĩ na mbere kwĩrathĩra maũndũ mega ngoro-inĩ. Aria gwĩka wega na ciugo njega na wone hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra ũkĩrehe maumĩrĩra mega. Ririkanagia Ngai ciĩranĩro ciake, nake kũringana na ũtugi wake nĩegwĩka ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Rĩrĩa ndwari yakũnenehera, wĩhokage o Mwathani. Angĩkorwo gĩkuũ na gũtũũra kwĩ hinya-inĩ wa rũrĩmĩ, ũrĩa tũraria he mũtũrĩre nĩ ũkũrehe ũtiganu. Ũgĩthiĩ na mbere kwaria ndwari na mũrimũ, kĩharĩrie kwĩnyitĩra kĩrĩa wĩrirĩirie. Iroto na cioneki ciũkaga nĩ ũndũ mũndũ arona maũndũ o ũrĩa gũtarĩhana. Maũndũ ma mũtũrĩre matũrutĩte o kuonaga maũndũ moru. Kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩ hakiri-inĩ cia mũndũ ciario na kanua igatuĩka ũma. Ũria Ngai agũtherie maitho nĩguo ũtaũkĩrwo. Ngoro yaku ĩiyũrĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtukanĩtio na ũcamba na wĩtĩkio nĩguo wone haraihu. Ciugo nĩ kĩheo kĩmwe kĩnene kĩrĩa Ngai ahete mũndũ. O mũciari nĩ etagĩrĩra o mũthenya rĩrĩa mwana wake akaaria kiugo kĩa mbere. Andũ aingĩ nĩ makenaga ona makarĩra maithori ihinda-inĩ rĩrĩa mwana aria rĩa mbere. Nĩ harĩ ũthaka wa ciugo rĩrĩa andũ maraaria maũndũ na magacenjania meciria makiuga ũrĩa moĩ kana ũrĩa maraigua. Gwĩ kĩndũ kĩega ta gũthikĩrĩria kĩheo gĩa ciugo cia mũini kana mwaria akĩaria ũhoro wa ndeto njega na ũrĩa mũthikĩrĩria areigua ihinda-inĩ rĩu. Ũma nĩ atĩ nĩ harĩ njĩra nyingĩ ciugo ingĩhũthĩrwo. Na njĩra nguhĩ, ciugo nĩ irĩ hinya mũno. Tũkĩrora ũndũ ũyũ tũgakĩona thimo imwe cia Mũthamaki Solomon, Thimo 18:21. Mĩario ĩrĩa mũndũ aragia nĩyo ĩrehaga muoyo kana gĩkuũ, kwoguo maciaro mayo no mũhaka mũndũ amamũkĩre. Mũthamaki Solomoni oyaga hinya wa ciugo na rũrĩmĩ na njĩra njerũ ya mũtũrĩre na ũritũ mũingĩ. Aũringithanagia na mũtũrĩre na gĩkuũ. Thimo ĩno 18:21 ĩroiga atĩa? Gũtũũra na gũkua iratukanĩra kũ na rũrĩmĩ? Angĩkorwo nĩ harĩ kĩndũ kĩna hinya na ũhoti ũyũ, no tũgerie kũrikĩria ũhoro ũyũ. Ciugo ici cia Thimo 18:21 nĩ kuuga iroiga atĩ ciugo iria waragia ciĩna hinya wa kũhe mũndũ muoyo kana kĩndũ o gĩothe. Thimo ĩno nĩ ya kũririkania mũndũ ũrĩa ciugo cia kanua gaku ciĩ hinya kuuma kanua-inĩ gaku. Wĩna hinya wa gwaka kana kũmomora, kũũmĩrĩria kana kũhinyĩrĩria, kwambararia mũndũ haraihu kana gũtũma aage mwĩhoko, gũtũma mũndũ eigue e wa bata kana eyage. Maya mothe magekĩka nĩ ũndũ wa ciugo cia kanua gaku. Mĩario yaku ĩna hinya wa maũndũ ma mũtũrĩre. Mahinda maingĩ tũkĩaria tũtiĩciragia ũrĩa tũroiga, na ti wega. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kũmenya atĩ wee nĩwe wĩna matua ma ciugo ciothe iria itarĩ bata kwario. Jesũ oigire atĩa handũ ha ũhoro ũyũ? Mathayo 12:30. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ hamwe na niĩ nĩ thũ yakwa, na mũndũ ũrĩa ũtacokanagĩrĩria hamwe na niĩ nĩahurunjaga. Ndĩrenda ũmenye ũhoro wa rũrĩmĩ rwaku na gũtũũra na gũkua kũrĩa kũrĩ thĩinĩ waruo. Gũtirĩ ciugo cia tũhũ, na wee nĩwe ũkoorio. Ũũ nĩ kuuga ciugo ciothe iria wanaria mbere ya andũ na thĩinĩ kana iria andũ manaigua, wee nĩwe ũkoorio ũhoro wa ciugo ici. Menyerera ciugo cia kanua gaku tondũ ũyũ nĩ ũndũ mũrikĩru mũno. Twathiĩ he ciugo ciaku hatirĩ ha kwĩhitha. Jesũ aroiga atĩrĩrĩ, Mathayo 12:37. Ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuĩke ndũrĩ na mahĩtia na nocio igatũma ũtuĩrwo. Gũtũũra na gũkua to irahutia, no nĩ irahutia angĩ na igagũcokerera. Ciugo ciaku nĩ igũkũrekereria kana ikuohe, na itũme ũtuĩrwo. Kĩmenyerere ũrĩa ũriugaga. Tũgwĩteithia atĩa? Tondũ ciugo ciaku cina bata mũno. Njĩra ĩrĩa tũngĩĩteithia nayo thĩinĩ wa maandĩko, wa mbere, aragia kahora. Jakubu 1:19. Ririkanagai ũhoro ũcio, inyuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, o inyuĩ nyendete, atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ndakahiũhage kwaria kana kũrakara, no nĩahiũhage gũthikĩrĩria. Rĩrĩa wĩna kĩheo gĩkĩ gĩa kwaria, no mũhaka ũkĩmenyerere mũno, na nĩkĩo Jakubu aratwĩra tũkaria kahora, na kũmenyerera ciugo ciaku ũgĩciaria. Ũũru wa kwaria nĩ atĩ, warĩkia gũciaria itingĩcoka na waria nĩ waria. Nĩ maita maigana wanaria ciugo ũgacoka kwĩrira? Na haha hatirĩ na ũũgĩ, na korwo twamenya no tũmenyerere tũnua twitũ tũkĩaria. Naarĩ korwo no tũtuĩke a gũkira tũtekwĩrũĩrĩra handũ ha gũcokia. Wa kerĩ, aragia ũma. Aefeso 4:25. Kwoguo tigai ũhoro wa maheni, mũndũ nĩaheage ũrĩa ũngĩ ũhoro wa ma, nĩ amu ithuĩ mũndũ o mũndũ nĩ kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Na tondũ nĩ ma gũtũũra na gũkua ciĩ ũhoti-inĩ wa rũrĩmĩ, itua rĩngĩoneka he kĩhooto. Ũrĩa ũma wa kanua gaku ũhana ũraria. Rĩrĩa ũraria, aragia ma kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ti kuuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkuoywo wega rĩrĩa ũrawaria harĩ andũ, no nĩ kũrĩ muoyo na kũrekererio thĩinĩ wa ũma. Gũtikĩrĩ mũndũ ũkũrekererio na maheni. Harĩa ũkwaria ũrũgamĩte na kĩhooto nĩ ũndũ wa bata ũkĩwaria. Aefeso 4:15. Handũ ha ũguo, tũngĩaragia ũhoro wa ma tũtongoretio nĩ wendo no tũkũre tũhaanane na Kristo, ũrĩa arĩ we mũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Rĩrĩa ũraria na ũũma, reke hakorũo na wendo. Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ ekũmenya atĩ ngoro yaku nĩ njega harĩ we. Wa gatatũ, aragia na tha. Korũo no tũgĩe na tha o na rĩrĩa tũraria ciugo cia tũnua twitũ, no hakorũo na ũtiganu. Maũndũ mahĩtanaga na ũrĩa ũraria na hinya kana ũkagũthũka ũkĩarĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mĩario ta ĩno nĩyo ĩrehaga gĩkuũ, no tũngĩaria na tha, mĩrango no ĩhingũke na no tũhote kũũmĩrĩria mũndũ. Ta wĩcirie nĩ andũ aigana managĩa na hinya nĩ ũndũ wa ciugo cia kũũmĩrĩrio. Na njĩra ĩno ũririkane arĩa manate mwĩhoko wa iroto ciao nĩ ũndũ wa ciugo ciaririo. Ũndũ ũyũ nĩguo Solomoni aaragia ũhoro waguo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũkwenda kũhonokia muoyo kana kũũraga? Rũrũ rũrĩmĩ, na nĩ gacunjĩ kanini mwĩrĩ-inĩ, rwĩna hinya mũnene mũno igũrũ rĩa ũrĩa ũroiga. Amwe aitũ nĩ gũthomithio tũrathomithio tondũ maũndũ maya tũtiagĩire na ihinda hau kabere kũmamenya. No rĩu no mũhaka tũthome na tũikare twĩiguĩte mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa Ngai witũ aratũthomithia, tũmenyereire nĩmĩ citũ o ũrĩa tũreka na ũrĩa tũroiga. Thayũ mũthikĩrĩria.